Thirikari nĩ hotorete kũhe ũikaro arĩa makorirwo magĩthamio mĩciĩ-inĩ yao kumana na ngaiha iria ciagomeire bũrũri thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2007 mwaka wa 2008. Thĩinĩ wa mũbango ũcio, thirikari ĩgũkorwo ĩkĩhũthĩra mũigana wa ciringi birioni 4.1 thĩinĩ wa itĩna rĩayo rĩa mũthia. Akĩaria arĩ mwena wa Naivasha, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto augĩte kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 530 nĩkĩo gĩgũkorwo gĩkĩhũthĩka kũhe ũikaro ahoi toro 10,611 kuma kaunti-inĩ ya Nakuru. Oho Ruto nĩokĩrĩire mwena wa mũng'ethanĩro nĩ ũndũ wa kũingĩria ũteti harĩ mũbango wa IDPs, kũrĩa ateterithirie atĩ thirikari ndĩgũkoma nginya ĩtigĩrĩre othe nĩ marũmbũiyo. Kila mtu integrated IDP will be paid the same amount of money in all the counties. Na leo kutoka hapa Naivasha natangaza ya kwamba tunalipa Wakenya 44,000 zaidi ya bilioni 2 na milioni 200 na ni kwa counties 17. Arĩ mwena wa Kaimosi, kaunti-inĩ ya Vihiga, mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta oigire thirikari yake nĩ kũgacĩrithia ũtungata wa ũrigitani guothe bũrũri-inĩ. Nĩ atarĩirie makinya marĩa thirikari ĩkinyũkĩtie kũgacĩrithia ikĩro cia thibitarĩ ya Vihiga kũrĩa ĩhithũrĩtie. Nĩ atarĩirie makinya marĩa thirikari ĩkinyũkĩtie kũgacĩrithia ikĩro cia thibitarĩ ya Vihiga kũrĩa oigĩte thirikari nĩ ĩhũthĩrĩte mũigana wa ciringi mirioni 810 ĩrĩ ta njĩra ya kũrehe motungata hakuhĩ na Wanjikũ. I have noted that the establishment of the medical school will contribute greatly in increasing the number of health professionals in the country and help in meeting the acute shortage that we are facing now. Augĩte muoroto wa thirikari harĩ kĩgĩna kĩa NHIF nĩ gũtigĩrĩra gũtirĩ Mũkenya ũrĩrutaga mbeca mũhuko nĩguo amũkĩre ũrigitani.